University ya KCA ni kuruguritio kigomano kia monanio ma mwanya ma uthunduri na itanya ria kugomithania arutwo aria mari na tabarira ngurani cio uthunduri na aigithia aria mangimateithia gucikinyaniria. Mwe wa athunduri aya ni Chege Migwi, tabarira yake iria ya tutambi muthemba wa Black Soldier Fly ya gutua giko thumu na guthondeka irio cia mahiu. Black Soldier Fly tutumagira insect eho guthondeka giko kia mucie, what we refer to as organic waste. Organic waste ino kana giko kia mucie, insect ino neme reaga na ikiria insect ni ecoka kurehe protein. Ka insect ganyo gagatuika protein ino ni tumikagira ni urimi muno muno andu aria mararima urimi wa ngurwe, urimi wa nguku. Muoroto wa tabarira ino yake ni kunyihia giko kia mucie kiria kibuthaga na oho kuhuthiria arimi anini murigo wa iguru wa irio cia mahiu. Na nigetha tunyihie horo ucio wa dam sites giko giki kia mucie ni turenda gituike irio cia insect ici na cio cia tuika irio giko kiu gikacoka gutuika organic manure na gatuhe protein iria tungirithia nayo urimi witu. Tutambi tutu tuonekete gukorwo turi na gikiro kia iguru muno gia protein kiria kingihuthika ithenyaini ria indo iria ihuthikaga irio-ini cia mahiu ta soya kana thamaki. Ungihota gwika urimi wa an 8x15 space wega no uhote kuruta kindu tani 2 kana tani 3 cia irio, that is waste yo ita lava. Koguo iyo ni kindu ingihota kurithia urimi. Koguo andu manginyitana wega na project ino tumirute wega ndukuhota kunyihia thogora wa mahiu. Chancellor wa University ino Professor Olive Mugenda agathiririe wira uria urutitwo ni arutwo aya akiuga maonanio ta maya ni mweke mwega wa gukuria bururi kungigia na unyitaniri mwega na aigithia aria mangiteithia gucikinyaniria. By Chancellor wa guku ni arutwo na industries nigetha riu nao makamateithia tondu industry ngiuka yuge idea ni njega tareke tugeta Safaricom kana aria angimoke mone idea njega ni mawikira mbeca hau kutomo hakaona university korwo atina mbeca nyingi bata ni partner na industries aria ruma na magiheana bia nigetha ru products ikadevelop. Kigomano giki kia monanio ma uthunduri gigukorwo gigithie na mbere kiumia giki giothe. Urugamiriri wa University ino ya KCA kiuga ica ikuhe mari na mubango wa kuiga kigina gia ciringi milioni 10 ya guteithĩrĩria tabarĩra ta ici cia uthunduri. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.